Namba ya andũ arĩa hatĩrĩrĩku na akũrũ ĩthiĩte na mbere kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ o ũrĩa kũrakĩa kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. No nayo thirikari ĩthiĩte na mbere kwarĩra tabarĩra itiganĩte cia gũteithĩrĩria andũ ta aya kwĩrũgamia. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ ma ũgitĩri wa mũingĩ hamwe na arĩa akũrũ Joseph Mutai akiuga thirikari ĩnyitanĩire na bengi ya thĩ gũkinyanĩria tabarĩra imwe. We do very closely with the World Bank. We started this in the year 2020, and now we are at this cohort 2, but at cohort 1 it was more of pilot. Abitha ũyũ augĩte ikereka rĩa kerĩ rĩa mũbango ũyũ rĩgũteithia andũ matanyihĩire 15,000 kaunti-inĩ 25. At the end of it all, as I've said, we want to do the entire Republic of Kenya. We do business. We give to the vulnerable person to grow it until the time that vulnerable person graduates from poverty. Oroho no augĩte thirikari nĩ ĩranyitanĩra na kambuni ya Safaricom gũtigĩrĩra mĩtaratara ya kũhe akũrũ mbeca cia o mweri kũhĩtũkĩra mũtambo wa M-Pesa nĩ yakinyanĩra na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka. The only personal cash transfer. We are already working very, very closely with Safaricom to make sure that we pay this money in M-Pesa. The PS has seen that the cash transfer is normally done through the M-Pesa. So issues of corruption are neither here nor there. And I think we want to commend the government for that. Arĩtie kaunti-inĩ ya Murang'a hĩndĩ ya gũthũrima imwe cia tabarĩra ici na iria ikoretwo ikĩguna mũingĩ na njĩra nene. Koguo ona twaheo mbeca nĩ ndĩrona ngĩ-improve tondũ nĩ ndĩrona ngĩiga biacara nene ĩihũre nginya haha nja ĩkorwo ĩhana ta hardware. Koguo nĩ ndĩrakena. Twambĩte kũheo 30,000, twaheo ciringi 30,000, 10,000 ngĩigĩrĩra haha kĩrĩa-inĩ wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha heo nĩ Mwasco tondũ maugire no mũhaka njigĩrĩre 10,000 nĩgetha heo kĩrĩa heo cabi cia kũhingũra wĩra ũyũ na ngĩcoka rĩu ngĩruta ningĩ icio ingĩ 15,000 nĩgetha ningĩ heo nginya itangi rĩrĩa rĩa kũĩkĩra maĩ gũkũ igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kabuta Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.